Ya maũndũ ta rĩu maya ma traffic, kũngĩtuĩka nĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ angĩũka kuga enough is enough, kuma nĩ ũmũthĩ matatũ ĩngĩnyitwo ũũ nĩguo tũgwĩka, kana nĩ ya mũthigari kana nĩ ya ũ, the all rules apply kwĩ matatũ ciothe, ũrimũ ũyũ nĩ tũgatiga. No rĩu ĩ matatũ ĩmwe ĩkũnyitwo, mũndũ ũcio ageka atĩ agapanishwo, ĩngĩkanyitwo ũgatuĩka aca ĩ matatũ ĩyo ti ya kũnyitwo tondũ nĩ ya ng'ania, ĩyo ĩkarĩkĩrĩrio. Rĩu cia ng'ania cikaingĩha kĩ barabara. Ũguo Ũndũ ũyũ mbũrũ ngwete rĩ, nĩgetha tũkĩarania mũthikĩria ũhoro wa traffic control rĩ, nĩ ũndũ ũngĩkĩka. Njuge three things. Wa mbere, na kũrĩa thĩ cia nja ta rĩu US na UK, andũ matitwaraga wega bara-inĩ atĩ tondũ andũ nĩ ega, andũ matwaraga to watho wĩho. Wanyitwo ũtekĩrĩte mũcibi nĩ ngiri mĩrongo 40,000 shillings. Wa ũngĩ overlap license yaku ũka lose point, angĩkorwo nĩ UK ũka lose point icio ithatũ, na no mũndũ aheagwo 12. Wa lose makĩria ngwĩciria mũgwanja, ũka license ĩka withdraw mĩeri 6, ndũngĩtwarithia ngari. Number two, nĩ tũkoretwo na mũhano ya andũ mahotete gwĩka kũruta wĩra haha. Mĩcũkĩ okire akiuga matatũ ciothe ikue andũ arĩa maiganĩire, arĩa maiganĩire. Ĩtũ nĩ kwa cia 14, cia 25 na 30 na 60. Hĩndĩ ĩyo matatũ ya gũthiĩ buruburu nĩ twabangagwo ta kĩrĩa ta thamaki, goka mũndũ ũragũtindĩka ũguo. Kĩmatatũ kĩagwa rĩ, kĩa andũ 25 rĩ, kĩmwe gĩakorirwo kĩna andũ 60, double the capacity. Mĩcũkĩ akiuga akorwo nĩ mũgũkua ũguo, mũthiĩ mwĩyakĩre kamĩcũkĩ ka mbaũ karĩa mũrĩraga ũrĩa mũkwenda. He succeeded. Nĩkĩo ona rĩu matatũ nĩ irakua rĩu excess no ciĩho. He mũthigari ũmwe wetagwo Sang, mĩaka ĩyo hĩndĩ ya jam yanjirie in the 90s, mũthigari ũcio agĩkorwo e buruburu na akĩallocatwo Jogoo Road. One man in one year, bara ĩyo ndĩakorwo na jam, tondũ okay, nĩ atũmagĩra law of the jungle, no rĩu rĩ, extreme condition require extreme action, ta icio cia mĩcũkĩ cia kwĩ no mwaka mĩcibi ĩkĩrwo, no mwaka ngari ithiĩ na andũ, andũ makĩnegena, matatũ makĩnegena na andũ magĩthiĩ na magũrũ until he sorted out that problem. Sang nake harĩa Jogoo Road ndũngĩa overlapire, tondũ wa overlap nĩ very simple, akwĩra paki ngari hau, akwĩra gĩeterere, you'd be kept there for 3 hours, eh? Weterere nĩgetha ũtwarwo igoti-inĩ. Over time andũ makĩrealize ona wathiĩ igoti-inĩ no thaa ciaku ũra waste, tondũ na andũ arĩa me ngari matiragũ support, mara support you, mũthigari. Mara support mũthigari ũyũ. That road was straightened. Koguo maya nĩ maũndũ tũngĩhota gwĩka. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ kũ empower thigari citũ cia Kenya. First of all, mĩcaara, tũcarie formula ya kũma empower economically nĩgetha matige gũtuĩka tempted each and every time that mũndũ eka ũndũ mũũru magetia mbeca. Matige temptation ĩyo. Mangĩkorwo me comfortable na mũcara wao, gũtirĩ handũ marĩtĩria mbeca ingĩ, tondũ mariugaga niĩ mbeca iria ndĩrarĩhwo ĩ nĩ sufficient for me. Wa kerĩ, nĩ tũbataire kwambĩrĩria a system ya roving traffic policemen. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Jogoo Road, nĩ tũramenya mũthigari ũgũcemania nake hana na hana na hana, koguo harĩa mũthigari arĩ hena discipline. Gũkũ kũngĩ gũtarĩ na thigari, nĩkĩ andũ mekaga haha niho na mĩtugo ĩyo ya matatũ. No. Koguo kũngĩtuĩka kwĩna roving traffic policemen na maheo ngari cia gũthiũrũrũkaga ĩ gũkoragwo on patrol, this menace is going to stop, nĩ tondũ rĩu o harĩa marĩrũgamaga makona mũndũ agĩka kaũndũ, makamũrũgamia na makamũnengera kĩndũ gĩtagwo instant justice, kana nĩ gũthiĩ igoti kana nĩ kũmũbaini, makamũnengera instant justice ĩyo. Instant justice nĩ kũringana na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ nyahunyo uma hau nja ũkahũrwo mboko ciaku, ngari yaku ĩgaikara hau mathaa 3, ũkona nĩ wateanga mathaa maku na uma hau wĩna We mĩtũnda. ndũrĩ mwega. Wĩna We ndũrĩ mĩtũnda. mwega. No nĩwamenya mũhũrani nake nĩ ahũragwo. Ĩni, nĩ ũkaga maũndũ magacenjania ĩ, ũgathiĩ kũhũra mũndũ ũkagarũrũkio Nayo nĩ maũndũ. ũkarumio. Ũkarumio. Ĩni. Ũkarumio. No ũyũ nĩ ũrimũ, nĩ twarie ũhoro wa ma, ũyũ nĩ ũrimũ na no twende ũthire, tondũ ona kuga ona mũtaratara ũrĩa wa atĩ matatũ cingĩre igĩrĩ cigĩrĩ igĩrĩ ta ũrĩa nyamũ ciaingĩraga thabina-inĩ ya Nuhu itiraruta wĩra. Reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gambling, tuone kana nĩguo corruption nĩguo ũrakĩrehe ũndũ wa gambling. Thirikari rĩu nĩ ĩrũgamĩtie ũgũri wa macini cia gũthaka ciũthi cia kamarĩ kuma bũrũri wa China. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Dr. Fred Matiang'i augĩte atĩ ciũthi ici nĩ ikoretwo igĩcangĩra ciana gũtiga mathomo, kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ na ũmaramari, o ũndũ ũmwe na kũhagũka kwa ũgitĩri. Mĩario ya Matiang'i ĩrokire rĩrĩ gũkoretwo kwĩna makaya maingĩ mũno kuma kũrĩ aciari kumana na wongerereku wa macini ici iria marauga atĩ nĩ ithũkĩtie mĩtũrĩre ya ciana ciao. Tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Wanjirũ wa Njũgũ na tũcoke twarĩrĩrie. Ica ikuhĩ mateta megiĩ ciũthi cia kamarĩ kuma bũrũri wa China nĩ makoretwo mongererekete gũkũ aciari magĩkaya kumana na ciana nyingĩ gũtiganĩria mathomo na kũrongoreria ciũthi ici. Na ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i atwara mbara ĩno kaũntĩ-inĩ ya Naikuru kũrĩa ciũthi ici ithũkangirio na gũcoka gũcinwo. Kũringana na Matiang'i, ũyũ nĩ thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ amu nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa mĩtugo ona kũrĩ ciana nini. Things like this that hurt our country, hurt our children, are things we need to face and deal with. Let's stop pretending around here and being hypocritical. You cannot make money at the expense of our children. Na nĩguo kũmenya mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ ciũthi ici, nĩ tũcerire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩki kũrĩa tũcemanirie na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Kamau na atũtarĩria kĩgirĩko kĩnene makoretwo nakĩo kuma hĩndĩ ĩrĩa ciũthi icio ciaingĩrire itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai. Ciũthi ici nĩ itũmĩte tũgĩe na a certain drop ya ciana tondũ mwana nĩ arathiĩ hau agathomithio atĩ nĩ kũgĩaga na ciũthi icio na no athiĩ akonio ũrĩa angĩtiga thukuru nĩgetha aige wĩra wake wa kĩũthi icio. Makaya ma mũrutani ũyũ makĩiyũkio nĩ mũnini wa cibũ wa itũũra rĩa Gĩthũrai Simon Maingĩ akiuga ũrĩa ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete andũ makĩyethera mbeca cia naihenya. Tũngĩenda the minister concerned akorwo very harsh on that tondũ twaga gwĩka ũguo tũrarera mĩkora. Naguo mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo aingĩ ao nĩ morĩtie thirikari kũhukia kaimana ciũthi icio amu nĩ itũmĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wongerereke. Imeharibu mambo mingi na imeharibu watoto mpaka watoto wengine wamekataa shule. Wĩna thĩna tondũ ciana citũ nĩkuo ciũrĩire. Already hau kamarĩ-inĩ nĩho andũ ciana citũ irorĩra tondũ noho iranyuĩra bangi. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ atongoria gatagatĩ wa bũrũri nĩ marugũririe kambĩini ya kũhukia ciũthi icio ona gũtuĩka no ithiĩte na mbere na kuongerereka. We are not going to give any trading license to anybody who is operating betting business in the rural areas. Ũhoro wa ciũthi icio ũratũma kinya mũciĩ wothe andũ makang'ũrũta atĩ arĩa othe na ciringi kona-inĩ atĩ no mwaka ũyũ ĩgothithio. Na rĩu arĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia thĩna ũyũ kaimana, Minista Matiang'i nĩaugĩte nĩ mekũrutũrũra ageni arĩa mokĩte bũrũri-inĩ na itanya rĩa gwĩtongia na biacara ĩno. Ciũthi cia kamarĩ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire bũrũri maitho na kũngĩaga ũndũ ũgwĩkwo wa mĩtũkĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna. Ĩyo nĩyo ndereti itũ rũcinĩ rũrũ na tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ciũthi ici cikorwo ciongererekete na njĩra ĩno na njĩra nene mũno atĩ ũũ atĩ ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititũ baba yao gavana wa kũrĩa Kiambu arauga atĩ o mũndũ arathiĩ agakũrũta tũciringi tũrĩa tuothe tũronekana thĩinĩ wa nyũmba nĩgetha athiĩ agothe. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ciongererekete gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩ kĩ? Hau nĩho ngwenda twanjĩrĩrie ndereti itũ tondũ tũngĩaga kũmenya harĩa gĩtũmi gĩa gũkorwo ciongererekete ũũ ona tũngiuga cibanwo ona tũngiuga ciage kũingĩrio thĩinĩ wa bũrũri andũ no magucagia bangi na no kũingĩragio cocaine gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na ikoragwo illegal. Koguo no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ciongererekete gĩthemba gĩkĩ nĩ kĩ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ atĩ ciana citũ na andũ ethĩ ta niĩ na andũ arĩa angĩ tũtinakorwo tũkĩmerio nĩ kĩrĩa kĩa gĩthemba gĩkĩ. No kamũira tũkinyĩte hau reke nyambe ngũrehere mbica cia kũrĩa Safari Park nĩ tondũ Safari Park mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna National Prayer Day na nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa mahoya, mũthenya ũyũ ũkoragwo ũbangĩtwo nĩ mbunge ya National Assembly na Senate nĩo makoragwo metĩte na nĩ ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta mena deputy wake nĩkuo megũkorwo marorete. Koguo ndũgathiĩ kũraya nĩ gũkorwo ngĩkũrehera mbica icio o ũguo tũgĩthiaga na mbere. No reke twanjĩrĩrie kwaria ũhoro wĩgiĩ kamarĩ. Namba nĩ 0 7 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Gĩtũmi gĩa gũkorwo kuongererekete mĩaka tuge mĩaka 5 tuge mĩaka 10 mĩaka 10 mĩthiru rĩ ciũthi ici citiaingĩrĩte Kenya ũrĩa tũraciona thaa ici. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ciongererekete na njĩra nene ũguo nĩkĩ? Wa mbere nĩ macini icio nĩ igĩte raithi kuma cianjia gũthondekerwo China. Na ũndũ ũcio wa kabere kau ũroiga rĩ ciakoragwo cia casino Na andũ nĩ mamenyaga nĩ nyamũ itangĩgũteithia. Igakorwo nĩ ta ikahana tarĩ itonga icigĩirwo. Nairobi Paradise Hotel, kwarĩ na tũkasino tũigana gũkũ Nairobi. No rĩu rĩ gacakaca-inĩ gũkĩgĩa macini cia kuma China ciarĩ raithi mũno rĩu ici kũndũ guothe ona icagi-inĩ. No kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũno ũndũ ũcio nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gwĩciria atĩ mũndũ no akome na okĩre atonge ũtarutĩte wĩra. Na ngwĩciria nĩkĩo kũrahotomia bũrũri ũyũ ona mwena wĩgiĩ uchumi wa bũrũri ũyũ na nyamũ icio ũrona NYS na kũrĩa kũngĩ nĩ andũ kwanjia gwĩciria atĩ ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra nĩgetha ũtonge, no ũkome rũciũ ũkore wĩna milioni 60k akaunti-inĩ yaku. Na hau nĩho andũ rĩu andũ magacongereria na mũno andũ anyinyi andũ a media na inyuĩ mũgatuĩka nĩ mũroya tũmwana kararĩ na mĩaka 24 na nĩgatuĩkĩte millionaire na mũtirenda kũũria biũ kũrĩa karutĩte mbeca tondũ karahenania tũmĩgũnda karendia na kũrĩa mendetie mĩgũnda mĩaka 40 na matirĩ matuĩka kĩ millionaire. Koguo nĩ kũhithĩrĩria andũ anyinyi makanjia gwĩciria ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra nĩgetha wĩke atĩa wone indo, no wone indo no ũtarutĩte wĩra. Hau nĩho he ngerekano ĩrĩa nene mũno mũno mũno. Mbũrũ mũthenya ũngĩ ndarĩ haha Westlands na harĩ hakuhĩ na uchumi nĩ harĩ gambling house hau ĩmwe macini icio ngĩhĩtũka ũguo ndĩrarigwo nĩkĩ kĩ hau ndĩraingĩra thĩiniĩ nĩ thaa 5 cia rũcinĩ manera iyũire andũ he thaa 5 mũthenya wa wĩra Westlands rĩu tiga gĩcagi-inĩ Westlands mũndũ oimire mũciĩ ĩtũ gũtirĩ mũndũ ũikaraga hau oimire mũciĩ oke aingĩre nyũmba ĩyo nĩ mũtino mũnene mũno. Ngai atũteithie nĩgetha twanjie kũhota gũcokia rũĩ mũkaro. Hĩndĩ ĩrĩa twathoma ithuĩ tũkĩrwo thoma nĩgetha ũthiĩ university nĩgetha ũtuĩke engineer ũtuĩke wakiri nĩgetha ũthiĩ wanjie wĩra nĩgetha ũthondeke kĩ indo. Rĩu andũ maratua ona mwana akiuma cukuru ndĩraigua mũno ngwĩraga kaingĩ nĩ njaragĩria andũ anyinyi ũkaigua kĩũria kĩrĩa mũndũ marakũria rĩu rĩ rĩu we tũteithie ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ ta tũngĩtongora rĩ tondũ rĩu na mĩaka 26 and I'm already late tondũ ndĩbangĩte ngĩkinyia mĩaka 26 ngakorwo ndĩ millionaire tondũ rĩu kwĩna pressure ya friends na ya kĩ social media na andũ ciothe gũtindĩkĩrĩria ũguo. Na hau nĩho ngerekano ĩrĩ atĩ andũ nĩ macenjetie their whole idea atĩ mbembe ĩrĩmagĩrwo ũkamĩhe mĩeri 6 ĩkahandwo ũkamĩhe wiki 2 ĩgakunũka ũkahe mĩeri ĩngĩ 4 ĩkaneneha rĩu ũgathiĩ ũkona haha nĩ yanjia kũruta kĩrĩ mũthuka ĩruta mũthuka rĩu ũkamenya hena mbembe after 6 months nĩguo gwĩka atĩa gũkonora. Ndũngĩkonora ĩna mweri 2 gũkohora ndũngĩkohora ĩna kĩ ĩna mĩeri 2 ũgetera nginya ĩkũre ningĩ ĩkoma nĩgetha wĩke atĩa mũthĩe ũtuĩke mũtu. Tũteithanie nĩgetha andũ mwana especially andũ arĩa ethĩ manjie kũmenya atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtonga atĩ mũndũ na mĩaka 26 rĩ tiguo mũndũ e thĩ ĩno tondũ ithuothe twĩ thĩ ĩno mbũrũ itũ nĩgetha tũkorwo na influence nĩgetha tũhote kũ inspire andũ arĩa angĩ nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ kĩrĩa maica ma andũ arĩa angĩ othe me gũkũ na mbere. Ngai atũteithie nĩgetha tũke hau. Reke njuge atĩrĩrĩ first of all njuge congratulations to Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i tondũ wa gũtuĩka visionary nĩ ararora the interest cia bũrũri tondũ angiuga atĩ maũndũ maya nĩmo arenda kũrũgamia ĩ ndararũgamia nĩgetha eteithie we ararũgamia nĩgetha ateithie bũrũri na ateithie economy ya bũrũri atĩ mbeca iria andũ maragĩa matirateanga no magũtũmĩra kaũndũ mangĩhota kwĩyaka. Ũndũ wa kerĩ no ũria kĩũria kĩega nĩkĩ gĩtũmĩte macini ici cingĩhe maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ twatuĩkire andũ very greedy nĩ twenda gũtonga overnight koguo tũracaria kamweke ga gũthiĩ gwĩkĩra ciringi 2 handũ nĩgetha rĩu tũcoke tuone milioni yaumĩra rũciũ rũcinĩ. Wa gatatũ ũhoro ũcio wa gũtonga andũ arĩa mararuta biacara nĩ mathomire ũhoro wa mass marketing makĩheagwo very good examples cia Safaricom cia andũ aya metagwo Sports Pesa kana betting kana andũ arĩa matũmagĩra mass marketing methods atĩ handũ ha gũthiĩ kwambĩrĩria biacara ya kũrĩhagia andũ 100 kana 500 o transaction ĩ reke tũthiĩ twambĩrĩrie kabiacara tũngĩrĩhagia andũ kĩ ciringi 10 kana 20 kana kĩbaũ kana 30. Out of that Ũkonaga andũ arĩa matarĩ na mbeca, andũ okorwo nĩ athĩni kana arĩa metagwo middle class, nĩo aingĩ mangĩhota kũ afford ciringi icio 10. Rĩu ũngĩkorwo o transaction handũ ha kwendia kĩndũ 500 wone customers 10, ũrendia ciringi 10 kana ciringi kana kĩbaũ, ũkaheo customers 1,000 within a very short time. Ũgakorwo profit yaku nĩ multiplyĩte biũ. Rĩu andũ nĩ maingĩrire that method of marketing. Makiuga atĩrĩrĩ, reke tũcarie maũndũ tũngĩhota gwĩka ĩ nĩgetha tũkinyĩre mũingĩ na hinya na tũhote kuoya mbeca ciao na hinya. Na macini ici nĩ cimateithĩtie gwĩkaga ũguo, tondũ ũngĩrora macini ici iria nyingĩ itirĩhagia mbeca nyingĩ. Ndiũĩ kana nĩ cirĩhagia ciringi 10 kana kĩ, no ndiramenya kĩrĩa mbeca iria ciĩtagia ti nyingĩ. Koguo o mũndũ akĩingĩra hau kũcũthĩrĩria ta ũrĩa bwana Mwathi acũthĩrĩirie, nĩ akũhota kũ afford gũkĩgũra. No Mwathi ndatwĩrĩte kana nĩ athakire, no tũgũgĩthiĩ icio ndiagũtwĩra, ndiagũtũtarĩria. No kĩrĩa andũ nĩ makũhota kũ afford. Rĩu waikia ciringi ciaku na mũndũ ũngĩ oke aikie within one day, wahota ũkorwo ũthondekete bilioni kana milioni 2. Rĩu ĩyo nĩyo system andũ mambirie ya biacara, na nĩkĩo Matiang'i arauga atĩrĩrĩ, first of all no nginya kũngĩkorwo na regulation, and I agree with Mwathi that no nginya kũngĩkorwo kwĩna regulation. Gũtingĩtuĩka atĩ andũ marathiĩ kũgamble thaa 5 cia mũthenya wa wĩra. Reke tuone kana no twambĩrĩrie ka regulation ya kũ-regulate mathaa marĩa andũ mangĩthiĩ gwĩka atĩa, gwĩka maũndũ ta macio, kana nĩ gambling kana kĩ. Secondly, to regulate the kind of people who can do that. Tutige kuga atĩ anybody who has money can do it. Tuge it will be a members club for people who can be able to afford. Tondũ rĩu ũngiuga atĩ o mũndũ ũrĩa aroka kũgamble haha no nginya angĩrĩhaga monthly subscription ya 200,000, ti andũ othe mangĩhota kũ afford. Exactly. Maya nĩmo maũndũ marĩa mamwe marahitaji mahoya mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo kwĩna mahoya ma bũrũri kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park, nĩgetha tũhoere andũ a gĩthemba gĩkĩ na andũ arĩa maraiya mbeca cia bũrũri, nĩgetha wĩra wa waganu wa gĩthemba gĩkĩ ũkorwo ũgĩthira. Mbica icio ũrona hau TV-inĩ yaku nĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park, kũrĩa kwĩna National Prayer Breakfast kana mũthenya wa mahoya, mũthenya wa mahoya rũcinĩ rũrũ, matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta, Speaker wa National Assembly Justin Muturi, na Speaker wa Senate Ken Lusaka. Na by the way twambe tuge pole muno kwĩ Speaker wa National Assembly, mamu wao nĩ arahurũkire. Tumwĩre pole sana nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mamu wao nĩ arahurũkire. No kũrĩa mbica icio ũrona nĩ cia kũrĩa guo Safari Park. Atĩrĩrĩ, tũcokererie ndereti ĩno ya gambling. Ĩno nĩ biacara. Nĩ andũ marahingũra biacara o ta andũ arĩa angĩ, o ta ũrĩa niĩ ingĩthiĩ hingũre kĩrabu handũ. Kĩndũ ici nĩcio ciĩtagwo, ici nĩ iria nĩ legal vices, nĩ tuge kũnyua njohi, thigara, nĩ maũndũ matangĩgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no nĩ makoragwo me legal. Gambling, njohi, thigara na maũndũ marĩa mangĩ. Thigara na njohi rĩ, tondũ cikoragwo ciĩ legal na nĩ ciũragaga andũ rĩ, nĩ ciĩkĩrĩtwo regulation. Banning ya gambling rĩ, ĩno nĩ ĩgũteithia kana ĩgũkorwo ĩ counterproductive, tũkĩmenyaga wega atĩ nĩ twaremirwo nĩ kũbani thigara na nĩ twaremirwo nĩ kũbani njohi. Tũtirĩ twageria kũbani thigara na tũtirĩ twageria kũbani njohi. Ũrĩa twĩkĩte, tũkoretwo twĩna regulation, tũgakorwo na mawatho ma gũ control ũrĩa iendagio iria itũmĩkaga. One, ndiũĩ mwĩkũ nĩ wamenyete he hĩndĩ thigara mũndũ agucagia kũndũ guothe, ona haha studio-inĩ, ona nĩgetha ngorwo ndĩ politically correct, nĩgetha ndikarie maũndũ haha ningĩ ũcoke kũnjũria maũndũ macio kugaga macio nĩ marĩkũ rĩu ũkugaga. I was defending myself. He hĩndĩ ona njikarĩte hau ingĩarutire thigara na ngwatie na ngucie ona matatũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno ona ndege-inĩ nĩ kwarĩ na section cia iria twathiaga na maitũ, nĩ kwarĩ na section ya kĩ ya smoking ndege-inĩ, atĩ thigara ĩyo ĩgwatie gĩtĩ kĩu nĩ mwathira, but nĩ kwarĩ na section ya kũgucia thigara. Nĩ wonete regulation nĩ yũkĩte ĩgaikara ĩgĩkaga ĩkĩbanaga. Ũrĩa Matiang'i arekire nĩ gũteithia bũrũri kwanjia kũrũgamia macini gũka. Tondũ ũrĩa ciĩkĩte rĩ, ciũkĩte macini nyingĩ nginya imwe nĩ illegal. Itirĩ na kĩna mũtaratara. Niĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ magwĩka atĩa, nĩ magũkorwo na mawatho, tondũ is a very difficult thing gũ control morality. Na nĩ ngwĩraga ũguo, gĩceria ndũngĩhota gũ control morality. Ta rĩu rĩ, ũnyui wa njohi nĩwona ũrĩa wekirwo, watuĩkire njohi no inyuo hoteli, no ndĩkũnyuo bar. Angĩkorwo nĩ bar ndũkũhingũra nginya thaa cigana, nginya thaa 11 andũ moimĩra wĩra. No korwo nĩ hoteli rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũmenyeka mũndũ ũrathiĩ hoteli rĩ, akũnyua gacuba kamwe, ti ndarathiĩ gũtinda agĩka atĩa, akĩnyua mũthenya mũgima. Kuona macini ici ngwĩhoka nĩ gũgũka na mawatho ma gwĩka atĩa, ma gwĩka atĩa. Tondũ mũno mũno maũndũ marĩa addict makoragwo me moru mũno maica-inĩ. Nĩ ũronire thirikari yarora ona nyamũ ĩno ĩtagwo Sports Pesa, tondũ nacio ti to njega. Sports Pesa na icio ingĩ itagwo Beti na icio ingĩ ciothe cia kĩrĩa, makiuga nĩ makwanjia gũtoca kĩrĩa kĩrĩa 35% nĩgetha igũtoca igoti nene rĩ, nĩgetha naya makorwo mena makĩrĩhia goro hanini, nĩgetha meherie andũ arĩa me at the bottom of the pyramid gũkorwo magĩthaka. No niĩ nĩ ũndũ wa hinya wao nĩ mararũire nginya mwĩreka atĩa, nginya reherio 35 nginya reherio. Rĩu rĩ, nĩ kĩũndũ nĩ ta kĩũroiga gĩa thigara na njohi, to njohi nĩ ĩroraga andũ aingĩ mũno, thigara nĩ iroraga andũ aingĩ mũno, but nĩ choice ya mũndũ. Ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mandagucia thigara rĩ, nĩ ngũgĩa lung cancer, no nga choose niĩ ngucie. Na mũndũ wothe ũrĩa ũgucagia thigara nĩ justify kũgucia thigara. Mũndũ wothe ũnyuaga every day, ũkora mũndũ nĩ aratũgũga, nĩ justify gwĩka atĩa, kũnyua ũguo. So na nĩ right yake. So how do you control? Ngwĩciria rĩu nĩ kũhinga nĩgetha gũkorwo na maũndũ ma gwĩcirĩria ũrĩa ĩgwĩka atĩa, ĩgũkorwo ĩkĩrĩtwo mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ macini icio nĩ thĩna mũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathire Westlands, niĩ nĩ kũmaka ndamakire kũu, I don't gamble, ndirĩ nda gamble. Na wega wakwa na hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo tene gwakorwo na tũnyamũ ona wĩra-inĩ kĩrĩa tũrabu, niĩ ndirĩ ndacinda kĩndũ. Kũu nĩ njokagia mwathani ngatho, ndirĩ ndakona ta meo. Nĩ njũĩ ona ingĩthiĩ kĩrĩa casino ndingĩcinda. So I don't bother. Na nyamũ nĩ ĩthĩnĩte andũ aingĩ mũno. Ngũhe atĩ ndoima hau rĩ, o behind he casino. Nĩ ũndũ wa nyamũ ĩrĩa ndatuĩkire interest ngĩgera hau casino-inĩ, ngĩkora kanda iria kĩrĩa hau menja. Ngĩmũria gũkũ nĩ kwa members, makĩnjĩra ti kwa members ona no ũingĩre. Okay, thaa ici thaa 5 cia rũcinĩ gũkĩiyũire meni. Nĩ kũiyũru ĩĩ. Na kũrĩ mũndũ ũrĩaga kĩndũ. Mercedes Benz ĩno rĩ, mũndũ ararĩire haha na atũraga gũkũ. Which means nĩ gambling rĩ, ndĩmĩte atĩrĩrĩ, nĩ andũ mirioni 1 kĩgu makahe mwene kambuni ya gambling o mũndũ ciringi 300, yoga ciringi mirioni 300, mirioni 300. Agacoka agakorwo e mwega mũno, agacokeria ũmwe wacio andũ mirioni 1, akamacokeria kĩ ciringi mirioni 1, na agatangatha nĩ tahe andũ othe mirioni. Ona ciuge, ona uga mirioni 10, ona 100. Okay. Ona uga ona heane mirioni 100. Acha maheana mirioni 1. Andũ no meana nĩ akĩgu, andũ meana mirioni 1. Kũu matiagĩrĩirwo kũheo mbeca nyingĩ. Mũndũ kĩgu ũramũhe mbeca nyingĩ atware kũ? Ũyũ mũndũ ũmwe wa no heagwo kĩ mirioni 1. No othe magatangathĩrwo makerwo rĩu rĩ tũcereke hĩ. Mũthiora nĩ acinda kĩ mirioni 1. Nĩgetha rũciũ rĩ inyuothe mũcoke ho, nĩgetha mũndũ ũmwe aici andũ mirioni 1 akĩgu rĩ, ũmwe eke atĩa, ningĩ aheo mirioni ĩngĩ 1. Ĩno nĩ biacara ta iria ingĩ wa njohi. Matiang'i agokĩra rũcinĩ rũmwe magathiĩ makahũra macini icio ciothe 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 ciothe, makauga kamarĩ ĩno ndĩrateithia andũ, nĩ tũtigane nayo na nĩ twambani nginya import. Thirikari rĩ, ĩno mwathiendete mũno kuga ũhoro wa lazy thinking. Ĩno nĩ lazy thinking on the part ya thirikari in terms of rĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩramenya tũtingĩhota kũrũgamia mũndũ gwĩka ũndũ ũrĩa arenda, ona angĩkorwo nĩ ndũmwagĩrĩire we mwenyewe. Ongorwo ndĩrenda kũnyua njohi, by the way, ona watinda hau ũkĩnyinĩra no ngũnyua. Ona mwarũgamia njohi icio no ngũthiĩ gwetha kũrĩa cirĩ. Ongorwo nĩ kamarĩ ĩno, mũndũ no egũthiĩ gwetha. Solution nĩ kũbanie kana nĩ gwĩkĩra strict regulations? Cierĩ no cio work. Na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ngũkwĩra njĩra ĩrĩkũ. Wa mbere nĩ atĩ nĩ wakĩmenya thirikari ĩkĩbangaga na taxation, mbeca iria ĩyoete kuma mũingĩ out of taxation. Koguo ona kambuni ici ciroka gũkũ ĩ nĩ citaxagwo, no guoka kĩndũ gĩtagwo gũkũ atĩa, social vices, maũndũ ma social vices ta thigara na njohi na maũndũ ta macio ĩ, thirikari nĩ geragia kũ regulate by putting what is called in the layman's language sin tax, ĩrĩa twĩtaga excise duty. Excise duty ĩtagwo sin tax, atĩ maũndũ marĩa mangĩhota gũthũkia andũ kana gũthũkia bũrũri magataxwo haya kũ discourage andũ kũ indulge in them. Koguo ĩ nĩ gũkoragwo na excise duty ya njohi, nĩ gũkoragwo na excise duty ya thigara, and probably nĩo mageragia kũ invent excise duty ya gaming na kĩrĩa ta ici cia sports pesa and the likes, eh? Nĩgetha mahote kũ regulate, ma discourage andũ from participating in it, tondũ meka ũguo mekĩra duty igũrũ hanini, it means that the minimum entry or the purchase price goes up. Koguo ti andũ aingĩ mangĩhota kũ afford kũgũra products icio kana services icio. Ũrĩa thirikari ĩkĩte nĩ ũndũ very brave, makauga atĩ irrespective of how much we get in terms of taxation, kaba taxation ĩyo yambe yage no tũthondeke bũrũri witũ, tondũ tũtingĩthondeka mbeca cia thirikari at the expense of losing out generations. Mwa lose out generations ĩ, rũciũ bũrũri gakwo no nĩ andũ acio magwĩte. Koguo Matiang'i agoka akauga atĩrĩrĩ, let us first of all put a stopgap measure on the number of machines iria ciroka into the country, nigetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ atĩ rĩu biacara ici nĩ cikwambĩrĩria gũ spread. Right now kwĩ macini icio gũkũ Nairobi, na nĩ twakĩona nginya kaunti ta Kiambu kana ona Murang'a kwĩ imwe ciĩkuo. Tũngĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria macini ici cingĩre ĩ, cigũtwarwo kaunti ciothe. Rĩu Matiang'i akauga atĩrĩrĩ, twambe tũtigĩre hau, tuge atĩ ona twambĩte gũka na watho wa kũ regulate macini ici, tũtigwĩtĩkĩria ingĩ kũingĩra, nĩgetha rĩu tũhote kũ deal na iria ciĩ gũkũ thĩiniĩ, ĩ tũhote kũ deal na iria kũ regulate ici ciĩ gũkũ thĩiniĩ, which is a very proactive thing, nĩ tondũ rĩu kuma hau whatever measure they may decide to put in terms of regulation nĩ ĩgũkorwo ĩ controllable. No mangĩrekereria mauge atĩ no o mũndũ o mũndũ enda kũgĩra macini no agĩre na arehe gũkũ, it will become uncontrollable, it will become a nightmare ona kũgeria kũ-regulate. Na that is why I'm saying it was very brave of Mheshimiwa Matiang'i to do what he did, na nĩ gwaka tũraka bũrũri through that. Twambe tuoe thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Matiang'i araugire macini ciothe cia kamarĩ no nginya ciambe cirũgamio, nĩ ikũrũgamio mũndũ gũkorwo akĩhingũra wĩra ũcio wa ciũthi cia gĩthemba kĩu ona gũcingĩria thĩinĩ wa bũrũri kuma China nĩ cigũkorwo cirũgamĩtio. Ĩno nĩyo solution kana gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kĩa ciũthi ici cia kamarĩ, kana nĩ twagĩrĩire kwanjia gwĩciria gĩtũmi kĩa kĩrĩa gĩtũmi kĩa andũ gũkorwo maingĩrĩire biacara mũno ya gĩthemba gĩkĩ rĩ nĩkĩ? Reke twambe tuoe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Kameme TV, good morning. Mũro waku? Akwa ti mũrũ rendo mwanya mbere haha Thika ĩ. Ũrĩ okuo Ngarana? Ĩ ndĩ okuo ndirĩ na ũru. Thank you mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Reke ndeithĩrie Mr. Mwathi hau na mũthuri ũcio ũngĩ. Ndageithĩka. Tagwo wa njohi. Wa njohi ĩ. Niĩ njuge na itua rĩrĩ rĩa Matiang'i rĩa kũmomora gũtharia tũnyamũ tũrĩa tũnyũmba tũnyamũ tũtũ macini tũu rĩ, reke njuge ti rĩũru, no rĩu kĩndũ kĩrĩa megwĩka rĩ, mekwenda mũndũ ũrĩa wetĩkĩririe tũingĩre nĩwe wĩna mahĩtia, tondũ korwo tũtingĩrire rĩ tũtingĩhurunjũkĩte ũguo. Rĩu ũmenye tũnyamũ tũu twĩna raithi, rĩu mũndũ nĩ arahota kwĩgũrĩra kamacini gake, makahota gũtuihũria harĩa maramenya mũingĩ ũrahĩtũkĩra. Rĩu mũndũ aroka agaikia ciringi 10 akona nĩ gaikũrũkia mbeca cigana ũna, rĩu nona mũndũ akagĩa kamaya yako. Nĩ njuge kanyamũ kau kũngĩhoteka gathire rĩ, no gathire, no kangĩthira kũngĩaga gũkorwo atĩ mũborithi okanyita rĩngĩ mwene ko rĩ, agathiĩ akahakana na mbia fulani akarekererio, ningĩ agacokio roho. Rĩu gatingĩthiĩ korwo no makage mahaki no gathire na ihenya mũno, no kũmomora ti kuo atĩ gũteithie mũndũ. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ngũrie Ngaranda, ngũrie atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũkorwo ciongererekete gĩthemba gĩkĩ kana gĩtũmi kĩa andũ makorwo magĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa ciũthi ici gĩthemba gĩkĩ rĩ, we ũkuona tarĩ kĩ? Nĩ nguona tondũ nĩ karĩhagia raithi rĩ, nĩ karĩhagia raithi gwĩkia mbeca, to kambagĩrĩria ciringi 10. Rĩu wĩikagia kũringana na hinya wa mũhuko waku, rĩu gakagĩa andũ aingĩ. Ĩni na rĩngĩ kamacini kau kendetio raithi, we nĩ ũkũhota gũkagũra na ũkagũra kamwe twĩrĩ tũtatũ, ũkahota gũtũiga handũ. Aya, nĩ thengio mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Thengio mũno. Tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri. Tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Tũmwambũrũ. Yes sir, Ngura. Ĩ ũcio niĩ. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩ ngĩthĩria wa Joy nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwathi. Twageithĩka. Ĩ rĩu na nĩkĩo gĩtũmire ciũthi ici ciongerereke mũno bũrũri-inĩ Ndung'u rĩ. Wa mbere nĩ andũ a Kenya tuge nĩ mathaire kũruta wĩra, mendaga kaũndũ kahũthũ ga kũingĩria mbeca, ĩ tondũ no maragĩbatara mbeca maũndũ ma kũrĩha nyũmba na thitima na kĩĩ kĩngĩ na kũrĩa na thukuru. Reke njuge rĩu andũ nĩ gũthaya mathaire kũruta wĩra, agetha kaũndũ simple ga gwetha mbeca. Na waya angĩ bado no megũkorwo magĩetha ningĩ njĩra nyingĩ hũthũ atĩ rĩu nĩgetha ndathiĩ ho rĩ, atĩ ndotha rĩ na niĩ angĩ nĩngũgĩa mbeca. Rĩu tuge wagi wa kũruta wĩra na mũndũ kwaga kũruta wĩra na moko make nĩkuo gũtũmĩte ciũthi icio ciongerereke, na maũndũ maya ningĩ ma digital, tondũ rĩu ũngĩrora rĩu mũno maũndũ maya ma digital okorwo nĩ ta thimũ-inĩ nacio nona ciũthi nacio ciaingĩhire mũno, igua tũma gĩkĩ kĩna kũna, rĩu maũndũ ta macio no nake mũndũ ũngĩ akohega akona ngũrehe kĩ, ngũrehe ciũthi. Ĩ nĩ mwakĩithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob. Aya, geithia mũno Jacob kuma kũrĩa Kajiado, na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thengiũ mũno, mũtinde wega. Aya, nawe taguo. Tũrathiĩ na mbere na kũaranĩria ũhoro wĩgiĩ ciũthi ici cia kamarĩ. Tũhũrĩre thimũ namba 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ũthayo waumire nakũ? Ũthayo waumire nĩ gĩkaga atĩrĩrĩ, tugaga culture ya andũ, mwerekera wa andũ na meciria ma andũ ũrĩa merekeire. Tũkĩanjia gũkorwo na andũ thirikari-inĩ marathondeka mbeca nyingĩ mũno, especially kuma mĩaka ya 92 hĩndĩ ĩrĩa Kamlesh Pattni aigire bilioni citũ 60, na rĩu nĩ mũhunjia, na rĩu nĩ ona nĩ aretia bilioni 4 kũrĩa kĩharo kĩa ndege nĩ ũndũ wa matuka marĩa akĩigĩte na mbeca icio citũ aiyĩmbĩte kũiya. Rĩu rĩ nĩguo hanjie gũkorwo na andũ marathondeka mbeca nyingĩ mũno matũũra-inĩ mataramenyeka kĩ ũrĩa mareka, no kona mũndũ nĩ macukuru nĩ athiĩ nĩ manjia gwĩka maũndũ o ũguo o gacagaca-inĩ o, tondũ hakiri cia mũndũ icenjagia pole pole, nĩcio cianjirie igĩcenjagia nginya rĩu andũ magakinya ũrĩa ngũkwĩraga. Niĩ nĩ makaga mũno mwana wa mĩaka 26 akĩnjĩra rĩu rĩ, I'm very frustrated. No ũkona mũndũ nĩ depressed tondũ ti millionaire, tondũ ndarĩ na mbeca. Mũndũ wa mĩaka kĩ 26, mĩaka 26 nĩguo mũndũ anjagia gwĩka atĩa, kũruta wĩra nĩgetha eke. Na nĩ ma Bill Gates atuĩkire billionaire na mĩaka 21, no nĩ arĩ na kĩndũ athondekire, kĩndũ specific ũngĩarĩria ũhoro wakĩo. Hau nĩho mbura yanjirie gũtũhũrĩra. Tũgĩcenjia culture itũ ĩgĩtuĩka rĩu nĩ tũrĩendaga ũtonga, ũgatuĩka rĩu ona mũndũ ũrĩa ũraheo mũno gĩtĩo itũũra-inĩ ti mũndũ ũrĩa ũreka maũndũ ma gũteithia andũ, tondũ tene mũndũ oĩkaine ithe wa mũthiora nĩ ũndũ wa kĩ, tondũ nĩ kũĩkaine nĩkuo mũngĩthiĩ mwĩna kaũndũ mũrenda, nĩwe ũkaga maũndũ manyu, nĩwe ũrũgamagĩra itũũra rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhiki na maũndũ ĩ maũndũ ma ũndũire na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo. Akorwo mũndũ wa siasa ũgakorwo nĩ ta mũndũ wetagwo Shikuku, nĩ aheagwo gĩtĩo mũno tondũ nĩ mũndũ waragĩrĩria andũ harĩa mbunge. Rĩu gwatuĩkire rĩu ona andũ arĩa maramenyeka mũno nĩ imwana iracagũrwo na ituĩkaine wĩra irutaga na nĩ mamilionea, no tondũ nĩ aroka akĩneanaga ciringi 5 5 rĩ, mũndũ mũnyinyi ũrakũra rĩ akerirĩria akinya hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩkinya mĩaka 30 rĩ, nake nĩ areka atĩa, nĩ arenda kũheana. Rĩu solution ya ũndũ ũcio na nĩ long term, nĩ gũtuĩka andũ no mũhaka twanjie gwĩciria gũcenjia nĩ kĩĩ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Kĩũria twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, what's the most important thing in my life? Nĩ kĩĩ kĩa bata mũno? Nĩ gũtwarithia ngari, nĩ gũikara nyũmba nene, nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ, Kana nĩ gũkorwo ngĩ inspire andũ arĩa angĩ nĩgetha meke ũrĩa njĩkĩte. Na nĩkĩo ũrona rĩu ona gũtũti ona ndigwĩciria nĩ tũgũkinya handũ twanjie kũ discover kĩndũ. Na andũ ona kũrĩa no mara discover maũndũ. No meru ngari nĩ iretwara. Nĩ ũramenya rĩu nduka no mũndũ rĩu arandĩka na kompiuta agatũmĩrwo indo mũciĩ. No marakorwo na ma innovation maingĩ. Nĩ kũroneka ta rĩu ta Germany mĩaka in the next 40 years nĩ makũbani ngari cia dithũrũ na cia betũrũ. Tondũ electric car nĩ yanjĩtie kũĩka atĩa? Kũingĩra na ĩgatuĩka commercialized. Ithuĩ tũtirĩ tũreka atĩa? Tũranjia njĩra ĩyo. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria ũkoria atĩrĩrĩ, kana ũndũ Matiang'i arekie nĩ lazy thinking. In a way it is. Angĩkorwo ndarĩ na plan long term na ndinaigua akĩmĩgweta. Kũrĩa Safari Park nĩ ũrathiĩ na mbere na kuona mbica iria tũrakĩona, na icio nĩ mbica iria cirauma kũrĩa National Prayer Day, na nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ igongona rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩkĩanjĩrĩria ihinda oro rĩothe rĩu kũringana na program ũrĩa yugĩte nĩ atĩ ageni othe arĩa ma-invitĩtwo thĩinĩ wa nyamũ ĩyo magĩrĩire gũkorwo mekwagĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte thĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ, no gũkũ nĩ Afrika mathaa macio makoragwo me ma karatathi, koguo no twetereire andũ makorwo magĩkinya kũrĩa. No haha twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ National Prayer Day wa Njohi. O mwaka mĩaka 16 rĩu tũkoretwo tũkĩhold National Prayer Day. Nĩwonaga impact yayo? Ĩĩ. Impact yayo nĩ kĩ? Impact yayo nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa mwathani atũkinyĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai nĩ atwĩrĩte ibuku-inĩ rĩake atĩ andũ moka hamwe kũhoya nĩ aiguaga mahoya mao. Rĩu atongoria aitũ moka hamwe kũhoya ĩ, nĩ ũndũ mwega tondũ Ngai nĩ akĩiguaga mahoya macio na agatũrathima na agatũrathimĩra kũgera atongoria aitũ. Koguo nĩ ũndũ mwega wa gũkaĩra Jehova kana ona kũgoca Jehova nĩ harĩa atũkinyĩtie. But beyond that nĩ tũbatiĩ gũkorwo na rĩrĩ na mentality ya atĩ kũgoca mwathani to mũthenya wa prayer day. Nĩ tũbatiĩ kũgoca mwathani na ciĩko citũ. Tũngĩkorwo nĩ ithuĩ atongoria a ũmũthĩ, reke tũgocie mwathani na ciĩko iria tũreka kamweke-inĩ kau tũhetwo ga gũtongoria, nĩgetha rĩu tũgateithania kũringana na ũrĩa rĩu Ngai abangĩte gũtũtũmĩra tũteithanie. It is a good thing. Kuma hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩno yanjĩrĩirie mwathire, tuonaga ĩgĩtindĩkwo nĩ thirikari, tuonaga ĩgĩtindĩkwo nĩ mbunge, no ĩkoragwo ĩna mũtongoria wa bũrũri na deputy wake. Hĩndĩ ya Kibaki noguo gwathiaga, ona rĩu hĩndĩ ya Uhuru noguo kũrathiĩ. Tũtionaga andũ a opposition magĩthiĩ harĩa mbere gũkorwo matikoragwo me thĩinĩ wa nyamũ ĩno ya prayer day na njĩra ndikĩru mũno. Ĩngĩkorwo ĩ impactful atĩa angĩkorwo matiranyitithania nginyagia andũ a opposition makorwo me thĩinĩ wa prayer day? Njuge maũndũ merĩ. Wa mbere, National Prayer mũthenya wa breakfast ĩno ya mahoya ĩkovetio kuma prayer breakfast ya America. America nĩo marĩ na chapter ya mbere prayer breakfast. Na ũguo he mabũrũri kadhaa makorwo majoinĩte nao, kuo nĩ makorwo na ageni a kũu. Njoke njuge wa kerĩ, ĩno prayer breakfast ĩthondekagwo nĩ mbunge. He kamĩtĩ ya akristo arĩa me mbunge, na gwĩciria rĩu nĩ maingĩrio na other religious groups, tondũ nĩ ngũririkana the last one ndathire ona Mũrugũ Duale nĩ ahoire na gĩithĩramu. Magĩũka magoka hamwe magathondeka prayer breakfast. Mbũrũ nĩ njũĩ, tondũ rĩu nĩ ngwagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kuo, nĩ na kandi angĩkorwo nĩ ũkuona nĩ ngũkũ oro rĩu. Na nda choose gũka nĩgetha ngĩkĩarĩrie rũrĩrĩ rwitũ, gwĩciria mena bata gũkĩra niĩ gũthiĩ gũikara kũnyua gacai harĩa. Mũndũ wothe nĩ akorwo invitĩtwo njokere. Ĩthondekagwo nĩ National Assembly, na kwĩ prayer groups, he group cia mahoya ikoragwo kũndũ ngũrani ngũrani cia Kenya, na acio ti a mbunge, they are prayer groups ta rĩu Nairobi Club, Parklands na kũrĩa kũngĩ. Rĩu nĩo marehaga hamwe na komiti ya mbunge ya kĩ ya breakfast, nĩo makorwo mathondekete kĩ mahoya macio, na gũtirĩ mũndũ ũtakorwo invitĩtwo. Na mahoya-inĩ rĩ, nĩ choice yaku kana nĩ ũgũka ndũgũka. Ũkiuga gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo invitĩtwo, ũguo nĩ kuga andũ me gatũ arĩa othe nĩ makoragwo ma invitĩtwo. Okay. They are all invited. Itanga. Itanga, itanga ciothe nĩ ikoragwo ci invitĩtwo, mũndũ wothe gatũ Kenya nĩ akoragwo invitĩtwo. Koguo tuge nĩ mahoya ma itanga. Ti ma itanga. Tutige kũmeta National Prayer Day. That's good. That's a good one. Rĩu rĩ, mahoya ma bũrũri rĩ, Matingĩtongorio nĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ is a prayer breakfast wa mbere. Koguo akorwo nĩ prayer breakfast rĩ, no maka ĩte andũ arĩa me hau rĩ, na ndũkariganĩrwo rĩ, nĩ andũ arĩa marepresentete andũ a Kenya tondũ nĩ mbunge. Ũririkane thutha wa mĩaka 5 we nani nĩ tũcagũra mũndũ wa gũthiĩ gũtũ represent mbunge na senate. Anyuage cai on our behalf. Koguo John Mburu e harĩa rĩ, nĩ ara represent tondũ andũ othe arĩ mũru matingĩthiĩ ho. Kĩrĩa kĩratũma njũrie ũũ nĩ atĩrĩrĩ mwathi, mahoya maya nĩ mahoya ma bũrũri na nĩ weka wega mũno gũtwerethera ũrĩa mabangagwo na nĩ nũ ũbangaga na nũ wagĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ harĩa tondũ gũtirĩ ndiuma na gũkũ ũguo marigũ-inĩ njoe ngari thiĩ safari no park magakorwo na invitation, no nginya ngorwo ndĩ na invitation tondũ maga no makĩbange. Reke njokere, please njokere ĩno ĩkorwo ĩ culmination yake ya mahoya marĩa mekĩtwo chapters ici ingĩ ciothe. Rĩu ũcarie chapter ya kwanyu ũingĩre nĩgetha hiũ gacagũrwo ũthiĩ represent chapter yanyu kũrĩa. Koguo tũtige kuga atĩ nĩ thiĩ Uhuru Park. Ĩno nĩ prayer breakfast, koguo no mũhaka ĩkorwo ĩ handũ enclosed na mũtongoria wa bũrũri kana nĩ Uhuru kana nĩ Kibaki is a chief guest. Ũririkane rĩu Uhuru ti member wa parliament, koguo ti member wa kũbanga breakfast ĩyo, nĩ invitation. Rĩu mainvitaga we nĩ invitagwo na once na no mwaka make invite tondũ nĩ gũkorwo na representative wa senate wa America, nĩ gũkorwo na representative na rĩmwe ta Glatton nĩ okaga maita maingĩ ũrĩa warĩ ambassador nĩ okaga maita maingĩ kũ represent Americans ĩto nĩo manjĩtie na kũrĩa, koguo nĩ okaga kũ represent. Koguo ĩno rĩ nĩ apex mahoya ma mahoya marĩa mangĩ mekĩtwo. As for effect as a Christian, mũndũ wothe ũrahoya nĩ kwaria na Ngai, is a conversation. Na mũndũ ũngĩ decide kana nĩ agwĩtĩka kana ndagwĩtĩka mahoya macio no nĩ Ngai, na Ngai ndoragio kĩũria. Wanjohi, harĩa tũkinyĩte thaa ici twĩ ta bũrũri rĩ, tondũ mũtongoria wa bũrũri no arĩaria, deputy wake no arĩaria, maũndũ marĩa ũkũ expect kũigua makĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ hwaĩ kũrarĩ na kĩrĩa gĩtagwo national conversation na kĩrĩa yayo na topic yayo ĩrarĩ national reconciliation. Ũmũthĩ rĩ, on the backbone kana gũkorwo kwĩna ngukumio ici nyingĩ ũũ ciumĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri rĩ, expectation yaku ya mũthenya breakfast ĩno ya mahoya thĩinĩ wa speech ya mũtongoria wa bũrũri rĩ, ũra expect auge atĩa? Maũndũ merĩ kana ona makĩria merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ symbolism, atĩ bũrũri ũyũ wakĩtwo nĩ wega wa Ngai, ithuothe tũnyitĩrĩirwo nĩ wendo wa Ngai, reke tũgocage Ngai maũndũ-inĩ marĩa tũreka. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩra andũ atĩ o ũrĩa mũrĩka kana ũrĩa kũrĩthiĩ bũrũri ũyũ, nĩ ngwenda mũgocage Ngai o harĩa mũrĩ ona inyuĩ. Handũ rĩu tũra get guidance from our leaders. Rĩu leaders aitũ maratwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ithuĩ nĩ tũgũka hamwe tũhoe hamwe, ona inyuĩ ĩkai taguo, kana nĩ wĩra-inĩ kana na arata kana kũrĩa mũrĩkoragwo, ĩkai taguo, na mũkĩhoya mũtikaĩhoyagĩre o inyuĩ tu, mũkĩhoera ririkanagai bũrũri onaguo, mũkahoera nginya bũrũri na mũkahoera nginya kĩrĩa atongoria a bũrũri. Kuma hau atũnengere direction ya Big Four agenda ũrĩa tũkũhingia, nĩ tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũrarĩria maũndũ maingĩ mũno no tũtiraigua mũgambo wa Big Four ũrĩa twĩkĩte so far na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gwĩka. Reke atũmĩrĩrie gũtwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩho tũrĩ na haha nĩho ndĩrenda tũthiĩ. This is the direction I want us to take. Nĩgetha rĩu kuma ũmũthĩ ithuothe tũtuĩkage focused. Kũngĩkorwo nĩ twokire na spirit ĩyo ya reconciliation, and it was God given, na we really thank God for that, atĩ atongoria aitũ nĩ magũka hamwe makauga rĩu kuma ũmũthĩ twake bũrũri ũyũ, tũ reconcile bũrũri ũyũ. Reke tũtige gũkorwo tũra reconcile just for the purposes of elections, to reconcile for the purposes of building the economy. Na ĩyo tũngĩ take cue from the leadership that we have. Koguo ĩ, ũhoro-inĩ ũcio wa ũmũthĩ, the most critical thing nĩ atĩ nĩ tũkuonio mwelekeo, kwĩrwo first of all bũrũri ũyũ ũrũgamĩtio nĩ Ngai, Nĩ wendo wa Ngai, tũrũgamĩtio ithuothe nĩ wendo wa Ngai. Wa kerĩ, andũ makĩrwo o ũrĩa kũrĩthiĩ kana maũndũ marĩa mangĩkĩka, tũgocage Ngai. Na wa gatatũ, tũnengerwo direction ya gũ transform economy itũ ya bũrũri. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahoya ma bũrũri, na tũrenda kũnyitanĩra nake Mwaura wa Gunya tondũ e Safari Park nĩgetha twĩre maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, tũmenye kana igongona rĩrĩ, tũmenye igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩanjĩrĩria thaa cigana. Reke tũnyitanĩre nake Mwaura wa Gunya e kũrĩa ũguo mwena wa Safari Park. Mwaura, twĩre kũrathiĩ atĩa kũu Safari Park? Nĩ ageni nĩ mathiĩte? Nĩ tũrona nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinya. Igongona rĩrĩ twetereire rĩkorwo rĩkĩanjĩrĩria thaa cigana? Thengio mũno, Ndũng'ũ wa Mbũrũ. No toguo wakorwo ũkiuga, twĩ mũkawa-inĩ wa Safari Park ũrĩa ũrĩ gũkũ barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Thĩka, arĩ igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri marĩa makoragwo maharĩrĩirio nĩ mbunge ya bũrũri, kana nĩyo National Assembly, ĩgakorwo ĩgĩtongoria mahoya maya kũhĩtũkĩra speaker wa mbunge ĩyo, nĩwe Justin Muturi. Na ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku nĩ atĩ ndagĩka ĩno ageni no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyia, na angĩkorwo no ũhote gũkĩona ũguo thutha wakwa, nĩ hĩndĩ ambunge makĩria nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyia kuma mbunge ĩrĩa ya bũrũri, ũndũ ũmwe na maseneta kuma mbunge ĩrĩa ya Senate. Ndagĩka ĩno gũtirĩ maũndũ maingĩ marakorwo magĩthiĩ na mbere, nĩ hĩndĩ tiga rĩu nĩ hĩndĩ ageni aya marakorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyia. No o ta mũtugo ngĩkũmenyithia nĩ atĩ igongona rĩrĩ kona rĩkorwo rĩharĩrĩirio nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Ambunge nĩo makoragwo magĩtongoria harĩ maũndũ mothe, kwambĩrĩria na mahoya, kwambĩrĩria gũthiĩ nginya kwaya ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩinĩra arĩa magĩkorwo mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, o ũndũ ũmwe nginya na kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩheanwo hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa mahoya. Mbũrũ, gagĩkũmenyithia atĩ o ta mũtugo mbunge nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoya ikinya rĩa mbere harĩ mahoya maya, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ magĩkorwo magĩtongoria bũrũri gũkorwo ũgĩthiĩ mbere ya Ngai na mahoya. Na kũringana na mũtaratara wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria mahoya maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩririkana kuma mahoya maya makorirwo makĩambĩrĩrio hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa mbunge ĩno yakorirwo ĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ thutha wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010, nĩguo President Kenyatta akoretwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtongoria mahoya maya o mwaka o mwaka gũkũ mũkawa-inĩ wa Safari Park. Na mũnini wake William Ruto nake nĩ akoretwo akĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩkinya o gũkũ, nĩgetha gũkorwo magĩtongoria bũrũri na gũkorwo makĩnyitanĩra hamwe na mahoya. Ũndũ wa kwĩyumĩria nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ya hau kabere, nĩ atĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire, kana kũringana na ũrĩa twakorwo tũkĩrwo, hena mweke mũtongoria wa NASA Raila Odinga, kana mũtongoria wa ODM Raila Odinga, agĩkorwo agĩkinyia mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrikĩrĩte ũkĩringithania na hau kabere, kũrĩa wagĩkoraga atĩ bũrũri wa Kenya ũgayũkanĩte na mĩahũ ĩrĩa ya kĩũteti, ũkĩoya mwahũ ũrĩa wa Jubilee ũrĩa ũgĩtongoragio nĩ President Kenyatta, ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga agĩtongoria mwena ũrĩa ũngĩ wa NASA. No rita rĩrĩ, gũkĩrũmĩrĩra hĩndĩ ya ngeithi iria ciagĩkorirwo igĩthiĩ na mbere na ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirio gatagatĩ ka erĩ aya, mũthĩ nĩ akĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩkinyia gũkũ, na rĩngĩ no ahota gũkorwo agĩkĩheo mweke gũkorwo akĩarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ. Na kwa ndagĩka ĩno, Mbũrũ, nyambe ngũcokie studio-inĩ kũmenyithia atĩ mahoya maya magĩkorwo makĩambĩrĩria kana ona matambĩrĩirie, nĩngũkorwo ngĩingĩra kũrĩa thĩinĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩethana na amwe ambunge erĩ atatũ magĩkorwo magĩtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩrĩgĩrĩra na mamwe ma maũndũ marĩa Akenya mabatiĩ gũkorwo makĩrora kumana na mahoya maya ma ũmũthĩ. Kwa ndagĩka ĩno nĩ hĩndĩ igongona rĩrambĩrĩria. Mbũrũ, nyambe ngũcokie studio-inĩ ngakũmenyithia atĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kuma gũkũ mwena wa Safari Park. Mbũrũ. Thengio muno, Mwaura wa Gunya. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, nĩgetha ũgĩtwerethere maũndũ macio ũrĩa megũkorwo makĩgariũra, na hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩanjĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Mwaura wa Gunya na nĩ ehera kamera-inĩ. Nĩ thengio mũno, Mwaura wa Gunya. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie twĩkĩrĩre ndurumo ndereti ĩno itũ ya cararũkũ rũcinĩ rũrũ, koguo ngũhe o mũndũ kanya ga kuga kiugo gĩaku kĩa mũthia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya. Tũhoe ta andũ a Kenya, tũnyitane moko, twake bũrũri ũyũ wendo-inĩ wa Ngai. Tũnyitane moko, tũtigage gũtinda tũkĩrũa maũndũ-inĩ maya tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩrũa. No ta rĩu ona nyũmba ya mũmbi, tũcokanĩre tũgoce Mwathani ũrĩa tũtũire tũgocaga Mwathani o kuma rĩrĩa tuombirwo, nĩgetha rĩu atũrathime na twĩyake twĩ hamwe. Thank you very much. Mwathi, tũrĩkĩrie. Mũthenya wa mahoya nĩ mũthenya wa mũkenya wothe harĩa arũmana mũno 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 andũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kwanja gwĩciria rũrĩrĩ nĩ harwehereirie mũkaro ĩ nĩ tũgĩtuĩka atĩ tũtionaga maũndũ ma gwĩkĩra andũ wega, maũndũ ma gũtwarithia na andũ na mbere nĩ mega, tũgakorwo tũgĩciria mũno kĩrĩa mũndũ angĩhuria na gwake. Tũhoe ũmũthĩ Ngai atũteithie nĩgetha tũtige gũtuĩka andũ a kũhuria, tũtuĩke andũ a kũramata na kũrora indo iria Ngai, tondũ Ngai atũigire thĩ ĩno itũ na nĩ thĩ ndathime kuma o haha Kiambu nginya ona kũrĩa mũico, nĩ thĩ ndathime mũno na maũndũ maingĩ, tondũ ũcio nĩyo njũĩ nyingĩ mũno na irĩma na andũ ciothe, twĩna irathimo nyingĩ. Ngai atũteithie nĩgetha tũhote gũtũmĩra kĩrĩa irathimo icio tũteithanie ta rũrĩrĩ, tũtige gũtuĩka andũ a kũhuria kũhuria. Watuĩka ũgĩkua wĩna ciringi bilioni 3 bengi na itingĩteithia mũndũ. Tũteithanie, tũkorwo twĩ hamwe. Asante sana, Bwana Mwathi, nĩ ũndũ wa kũroka. Mr. Wanjohi, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrorera National Prayer Breakfast. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera nyamũ ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe kana igongona rĩu ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Safari Park Hotel. Na ngũririkanie atĩ nĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhũragĩra ambunge aitũ thimũ na tũkorwo tũkĩhũrĩra andũ arĩa othe tũmathurĩte, tũkamahũrĩra thimũ, tũkamahũrĩra thimũ biũ nĩgetha maũndũ marĩa tũreka makorwo maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka, tũgaikara tũkĩmaririkanagia, tondũ rĩmwe kũhanaga ta marariganĩrwo. Rĩrĩa ndĩrahũrĩire John aranjĩra bro tũtingĩaria mũno ĩndĩ gwakera ndĩraigua ndacanjamũka kidogo. Mũthuri nĩ araruta wĩra. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ndũgathiĩ kũraya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũndũire, koguo mũtonyi nĩ egũkorwo e haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria igĩrĩ ithatũ nguo cia ũndũire witũ. Ndũgathiĩ kũraya.